Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ gwatinda nditiborano kũrĩa arutwo a University wa Nairobi makorirwo makĩrũrũngana gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nginyagia wabici nene cia bodi ya kũhe arutwo ngombo ya HELB kũrĩa magũthiĩte kuga matiramũkĩra mbeca ciao ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmaritũhĩria mũtũrĩre mũno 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 mũno. Hwainĩ ũmũthĩ twĩna Lucy Machogo. Karibu sana Lucy. Asante. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ. Thank you. We nĩ immediate former vice wa kũrĩa KUSA, Kenyatta University Students Association. Ta twĩre atĩrĩrĩ university ici ciatinda ikĩgoma gũkũ Nairobi TUK mauma marũrũnganĩte KU kuma na mũrũrũngano kũrĩa gũgwĩtwo University of Nairobi. Tũcorere mbica ya ũhoro wa HELB nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ rĩrĩa tũkũigua ũmwe wa nene makiuga atĩ nĩ marĩhĩte kũringana na formula ĩrĩa ngũrũri nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ũkĩgeithagia eroreri hwainĩ ũmũthĩ. Thank you mũno Mike. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Machogo na nĩ ndĩrarĩ vice president kũrĩa Kenyatta University Student Association na ndararũgamaga gũkorwo president nĩguo ndĩkĩmarĩrĩrie no maragĩka kaũndũ karĩa mendete gwĩka mũno no tũgagĩcokeria Ngai ngatho no niĩ ndongeretie arutwo arĩa maumĩte ayuthi maumĩte mwena wa Maragwa constituency that is Murang'a County na ngakena nĩ kũhengera kanya gaka. Ndaririkana last year twarĩ o haha tũkĩambĩrĩria maandamano ma tũtikwenda funding model o gũkũ Inoro tũkĩambĩrĩria tũgĩthiĩ ũguo nginya president agĩtũigua form committee na ona bado maũndũ macio mathira tũrĩ o haha bado nĩguo tũkĩrore ũrĩa tũgũthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ mathomo. Na nĩ ũrarĩ wayo? Ndarĩ co-chair wa the appeals departments na no tũrakĩruta wĩra na nĩ tũrĩkĩtie ngwĩciria in a few months nĩ tũgũkorwo tũkĩhengera the public maumĩrĩra marĩa tũrokire namo. Nĩnjũĩ nĩ tũgũgwĩta twarĩrĩrie riboti ĩyo mwakorwo mũkĩmĩrekereria ko tũtikũingĩra thĩinĩ wayo mũno no reke twambe tũingĩre thĩinĩ wa HELB. Ũmũthĩ andũ makiuga HELB ndĩraruta wĩra nake mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'ori wa Ndegwa kuma kũrĩa bodi ya HELB auga havana ona mbeca nĩ tũrekereirie bilioni 3.7 na auga tũhũthĩrĩte model ĩrĩa ya tene. Na tũrĩ nĩ model irĩkũ ici kwĩna ya tene na kwĩna ya rĩu? Kwĩna model igĩrĩ rĩu ĩyo ya thaa ici nĩyo rakiuga tũkiuga nĩ the new funding model na ĩrĩa ya tene nĩyo tũreta the old funding model na ngũrani nĩ atĩ ĩrĩa ya mbere ndĩragayanagia ciana atĩ mwana ũyũ ekũreceive mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ ĩyo arutwo othe mararĩhagĩrwo mbeca ciganaine na taniĩ ndĩ wa the old funding model tũrarĩhaga mbeca ciganaine either ũreka medicine kana ũreka ũwarimũ kana ũreka ũndagĩtarĩ kana nĩkĩ tũrarĩhaga mbeca ciganaine no rĩu the new funding model ĩkĩrĩte atĩ okorwo nĩ ũndagĩtarĩ ũrarĩhĩrwo mbeca ciganona okorwo nĩ ũwarimũ ũrarĩhĩrwo mbeca ciganona na mbeca kwĩ old funding model cirarĩhagwo na atĩ kosi ĩrĩa ũreka onokorwo nĩ ya mbeca ciganona mũraheagwo mbeca ikwa arutwo othe no rĩu the new funding model o mũrutwo araheo mbeca ciake akaheo upkeep yake akaheo scholarship na akaheo mbeca iria apply based on mũrutwo rĩu nĩkĩ araheo mbeca gũkĩra ta tene ũrĩa thukuru nĩyo ĩraheagwo mbeca cia arutwo othe. Rĩu rita rĩrĩ nĩ mwana apply auge ndĩrenda scholarship nĩ ndĩrenda household nĩ ndĩrenda ĩno yani aka-apply loan kana scholarship ĩrĩa arenda okorwo ndarenda okorwo ndekũ-apply ndekuona no hau gabere either nĩ ũra-apply kana ndũra-applyaga othe nĩ tũrarĩhagĩrwo mbeca same nĩ HELB. Kũgũrũ kwakinyagia na haha rĩu we nĩwe ũkwĩrutũrũra ũthiĩ so arutwo marenda atĩa? Na rĩu nĩwona nginya rita rĩrĩ magayanĩtio na band nĩkĩo ũraigua kwĩna band 1 band 2 band 3 band 4 na band 5 koguo mũrutwo ũrĩa wa mũthĩni biũ ũrĩa applyĩte na akauga niĩ ndĩ mũthĩni na gĩtũmi gĩa gũkorwo mũthĩni nĩ gĩkĩ na gĩkĩ arekĩrwo band 1 o ũguo nginya 5 rĩu nĩ yarĩa ta itonga mwana ta waku Njenga nĩ njũĩ ndangĩingĩra band 1 ũcio gwĩkĩrwo band nene nene nĩguo kĩrĩhe mbeca nyingaingĩ kũringana na kosi ĩrĩa mwana arakĩruta. Rĩu ĩyo nĩyo ngũrani ya the old funding model na the new funding model na gĩtũmi kĩa arutwo gũthiĩ straight ũmũthĩ nĩ atĩ HELB nĩ ĩracereirwo kũingĩra. Watho wa HELB ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩ ĩbatiĩ kũingĩra tukiuga tuhingũre semester
Tariu taithwe KU twahingurire January kiumia kia mbere koguo HELB by the time turaingira thukuru yabatie gukorwo ingirite account-ini citu mukorane na mbeca ku tukorane na mbeca account-ini ukorwo wikirirwo mbeca ciaku no riu rita riri maretereire turacoka thaici last week niguo mararihire na nuona twi February already that means ni maracereirwo na wiki ta 3 kana 4 nikio arutwo makona wiki 3-4 urio thukuru nduri urona mbeca na mbeca icio nicio citeithagia arutwo niguo at least mahote ku afford irio mahote nginya kuriha rent ciao mahote kwigurira data bundles cia guthoma riu arutwo makona ni tuhinyirerekire muno na tondu mbeca citirakiuma twigwika atia ni tuthie ofisi cia HELB niguo tukamere magituhengere ni ukuigwa nginya arutwo a UON ni mekugaga ona ni twekuire bahasa tuthie matuhengere cie cash matwekirere bahasa ini tuinuke nacio ta to break it down mbeca taru mbeca iria urageirwo no gukorana nacio ukiingira wiki ya mbere ya January tondu atwira inyuothe muheagwo mbeca ciganaine to break it mbeca icio ni cigana na mahuthiro macio so kuraringana na application yaku mbeca iria thirikari irandihagira nie ndita murutwo ni equal mbeca iria ndira receive tap keep ni ngurani tondu ruo gukora mundu tani nyumite Murang'a ukuheo ringi ta 15 na magana maiganona ringi mundu umite kundu kumo ringi tugeta Mandera kana Samburu ni undu wa hardship ugakorwo magiconsider ringi makaheo ngirita 26 but the amount of money area ngiheo nyingi muno kuringana na the old funding model irari 30 gutire mundu ngironire makiria ma 30 iyo irari upkeep area riu mwana aratumirwo eke ahuthire na mahuthiro maya ni ta macio ngugwetete kabere tondu riu nie ndeta murutwo ni ugukora kwina ciari matari no hoti wa kundumira mbeca cia kuria ringi maragutumira 500 na niguo muturire okire iguru Michael Jenga riu ugakora mbeca ici ri stiraigana mahuthiro makwa tondu ona data bundles aria mena smartphone ni mo icihuthagira mbeca nyingi muno nginya laptop na ringi nduraikara thukuru koguo nduku access wifi nona so ukaenda kugura data bundles na magana macio 5 muringi muciari aragutumira angi nginya ugukora ciari matire kindu ciana ni citumirwo thukuru citire na mbeca cia kuhuthira na ni urabatara nginya kuriha rent ru urakora HELB eno mundu atumagirwo eke ita upkeep ni ahuthagira riu kwirihira rent kugura data bundles aka afford nginya irio kuria thukuru tondu nginya irio in the mess kitchen cia thukuru ni cihaicite biu taru rira ndaingiraga university ndakorire ngimanga ni ciringi 6 thaici ngima turamigura na ciringi 18 kienyo uguo kienyo 6 na thaici ni nyambatiru nyama twariaga ngana ciringi ta 10 anga 15 thaici nyama emwe ni ciringi 30 we rukona difference ya irio ni haicete onayo in the university so ugakora HELB eno niyo eteithagia ciana gukorwo cige survive in the universities and in fact citeithagia muno tondu nginya ukoraga ciana ingi citire onaki amwe nginya makona ai ndingi survive nduraria wikarite thiko 3 ruona taithu atongoria ukoraga tukiandikirwo message ni mundu kana goka office-ini citu magatwira nie ndirite nginya thiko 3 ndirakuhoya tu no korwo no ga 50 uhengere thie ngari ru ugakorwo wiguireire andu acio tha muno nona na ngikorwo university ndiri na kigina gia guteithia arutwo taya ona yo mutongoria ukaigwo hinyirirekeire tondu ona ithio tikuga ati twina mbeca nyingi kumakira no kurio twitwo wi mutongoria wao ru kaigwo ndu ucio gukihinyire nu nikio rona andu mangiaga HELB arutwo mangiaga HELB no nginya makamba gutengera ku anniversary towers niguo makametia at least makorwo magi survive in the university ciringi cigiri 30 nacio cigugutwara gwa kaida kaigana atia to kwi mundu ringi ukurora uguo kuga ndora ni ngiri 30 cia matutidia gukubara ihingitwo mbeca icio ciheanagwo per semester ni HELB so upkeep makuheaga per semester riu niwe wita mwana wita murutwo menye mbeca ici ri ndiracihuthira atia nguhuthira atia niguo cihote kundeithia semester yothe tondu riu ciagethira gutire na handu hangi ugukiruta mbeca koguo mbeca iria riu mutumirwo nginya na ici arauga 3.7 billion ici nicio ciguthi na old funding model so new funding model no murarwa ndigakorwo ihoi kana murende korwo hana atia mwitaruto okay so first years na second years ni marihitwo na ni ndona news-ini makiuga ati ni marihite kuringana na the old funding model no ni ngoretwo ngiuria arutwo eri kana 3 kamuiria nginyite haha na umwe wa maundu ni ati maranjira ati marihitwo mbeca iria mabatie kurihwo na the new funding model riu angikorwo mundu band 1 na batie ku receive maybe andu band 1 upkeep mabatie kuheo ngiri
30 mundu uria wi band 1 ucio ni uria muthini biu na hena ke wi band 1 akorwo akinjira ni aronire ngiri ciake 30 so hindi ria HELB megutwira ati mararihire kuringana na the old model ni ndirarigwo muno kana undu ucio ni uma no ndigukienda gukinya hau ringi no murutwo ucio umwe ringi acio angi ndiui uria makoretwo makirihwo so ni marauga ni marihite according to the old model but I'm not quite sure kana niguo kwanikite tondu andu aria njuritie marihitwo kuringana na the new funding model no ringi HELB marenda kujiredeem na the court case iria rarikuo tondu nuona ni maugire the new funding model is unconstitutional so matingienda guthii against the court no ringi riu ri aciari ciana ni cikinyire HELB tugwika atia no tutumire mbeca niguo matige guka guku yes kiugo giaku kuri thirikari tondu njwe Karo aranja no nginya tukorwo tukirikiriria kiugo giaku kuri thirikari ona tutari turaingira kuri students kiugo giaku kuri thirikari na ni maratwirorera ni kiriko mbere ngwamba gucokeria Inoro ngatho tondu hindi ria twari haha last year ni matuiguire na thirikari ni yatuiguire na igitwita ta arutwo magituria niki turenda uguo ni kuonania ona thirikari ino ni thikagiriria Inoro na magakorwo makiigua maundu maria turehoya matwikire undu wa mbere ingihoya makorwo makirelease taru ona hena ga clip gucite online hindi ria thirikari ino ya campaignaga in 2022 2 years ago ni akorirwo mugathe Ruto ni akorirwo agitwira ati aingira gutigakorwo na delay ya HELB aingira ni aka make sure that interest rate ya kuriha thiri ucio tukoretwo tugikomba twariki university ni ukanyiha na bado agikorwo agitwira ati HELB iri ukaga in good time of which ni miaka iri kuma hindi yo asagurirwo na gutire turona change in the education sector so ngenda kuhoya mugathe witu President William Ruto na Ministry of Education reke HELB ukage in time tondu niyo tuteithagia ithuĩ ta arutwo tanie kwanja thomete na HELB iyo mwana wa muthini ona gukinya studio ona ni ndigagwo ndakinya ngire atia Michael Jenga tondu rimwe nyonaga tari ngai uteithagia mundu no ngai so ingienda kwihoya reke HELB yumage in good time marekagiririe mbeca icio cigathie guteithia ciana undu ungi tekera kwihoya President witu funding model ino njeru tugukama up nayo nejwe nego favor arutwo tukwihoya tu ame implement na kuma hindi ria aingirire tukoretwo tukiona agikama up na new policies ta in HIF to SHA CBC igiuka from the old model to the new model yani policy ino nginya tari ra implement tukona uri raruta wira ino nayo ni tuigireirwo ino nayo ingi ni tuigireirwo kirengienda ku advise thirikari reke tuthie step by step okorwo ni CBC yambiririe twafatie ko me implement tuone uria ikuwa on the ground niguo tuone kana ni guthie na mbere kana ndiguthie na mbere the old model to the new model irarehire thina muingi muno andu maraiyura street ni majenzi na arutwo a university undu uria wari ho ni agikorwo ni makamire up nayo na makiona ati niyo eko make sure that university ni cigukorwo sustainable mafatie mabe ma test mone ni njega ground ye kana ti njega niguo mone okorwo hena challenges mabe macithondeke matanamba ko implement so policies ici nyingi na ciroka ciothe at the same time rekei tucihengere time cia gukorora ginya implementation yayo ground ri ihana atia niguo mona nchi wothe okorwo ni thukuru okorwo ni sector iko cikorwo ciki work perfectly instead of working on new policies iria ginya tutaramenya uria cira work yes kuri murutwo uri uratwirorera ni njundo kwaria muno horo wa report iria mwandikite no kiugo giaku kia mwihoko kuringana na report iyo mwandikite ingienda ku encourage arutwo na ndemere ati githomo ni kia bata muno tondu nikio gitumite nginya andu amwe makorwo haria mari muturire-ini wao na mawira-ini maria mari so kwina andu ingi muno momagiriria na hau muico magakorwo ago succeed in life just because they are educated so ingihoya onokorwo ni tukugerera mathina maingi twitikirie kumiriria na haria twaigua haki citu citirarorwo tukeyumagiria gubaitira haki citu
na kuri aria mari gicagi ta riu mwana wa Mount Kenya kwina andu ingi muno morire boda ini marikia class 8 ingienda kumumiriria kwina TVET na bado HELB no irateithiriria andu acio marathie TVET reke twetekere akuregister kothi nginya cia moko cia gutuma njuiri okorwo ni gutuma nguo okorwo ni ki twetekere kuregister kothi-ini icio niguo at least ugakorwo na kothi yaku urerutira nayo wira na niguo hindi ri ugukorwo kirikia ugakorwo wa guthie kuruta kawira gaku no kona kindu giaku koguo tutikorire kuunja reke twetekere aguthoma na ni njui twathoma ni tukona mawira kana ni tukahota kwiigira mawira maitu maria twendaga ni ngatho nyingi muno ni njui ni ngugwita ari akimuri ukatwariririe thengio muno ni matanya makwa ati tugithianga ni tukaigwa andu Murang'a makiuga ona karuci ge sawa nie ndirari mutongoria kuria KU na riu tondu ni ngo graduate na ni ngagwitira graduation yakwa December ndirenda gucoka na mucie ndikimere makinjagure turute wira uyu itarere turauga no Gen Z turenda kuruta andu aria akuru ite-ini tugagucaria thengio muno uri kumanisha ona nie ndigithie mucie santi sana nginya toke tu occupy ni ngatho nyingi muno ai Karo ajita mubaba no okay murarie thayo ngumutiga na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge na Wonjoria Investor 001 rucuru ni twakona jaba ya wira thiini wa tabarira ya Kimuri o tugithie nambe na kwaririria maria marathie nambere na gukorwo me thiini wa bururi uyu murarie thayo. Tarada ya ucori ni mwiriri kuretwo ikihe mbeu njithi rimi kia mawira guku bururi-ini kuhitukira nenda